This 12th edition of the EAC Military Games and Cultural Event, I believe, heralds a new era within the East African community, as we witness today the participation of the Republic of South Sudan at this event for the very first time. Uhotani wa mbiraru cia ulinzi umakeheo kuri president akirorera njamba cia bururi kiandikithio uhotani muthenya wa muico. Mathako ma mbiraru magitiru umuthi, timu ya Ulinzi ni imwe ya timu iria igunikite na mathako maya, kuonana kia timu ino riu ni methagathagiite kwanjiria kimera kia ligi nene ya bururi niyo KPL iria manyitaga itemi. Maumirira ma mathako ma mbiraru mataragwo na uigi wa pointi iria timu iyo mathite nguconi-ini ciothe. Mubira wa volleyball timu ya Uganda ni ihotire na pointi 10, Rwanda marikirie mari namba 2 na pointi 8, nacio mbiraru cia Kenya ciiganira na namba 3. Mubira wa maguru uhotani uyukirwe ni timu ya mbiraru cia Uganda, Kenya maiganira na namba 2 na Tanzania marikia mari namba 3. Mubira wa ikabu Rwanda niyo matongorire na pointi 10, mafuatĩtwo kwa hakuhĩ ni Uganda na pointi 8. Ikereka 11 timu cia Kenya ciahotire thahabu 4, ũndũ ũrĩa ũtanecokera mũciĩ kuona mwaka ũyũ no thahabu ya mahenya ma gũtuĩkania ng'ongo timu cia Kenya irahotanire. Ikereka 13 rĩkaharĩrio mwaka wa 2021 bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Kata Njohi.